Kiumia gĩa kerĩ thutha wa kunyitwo mĩgwate kwa Akenya erĩ Nicholas Oyoo na Bob Njagi bũrũri-inĩ tũrigainie wa Uganda, Akenya no mathiĩte na mbere na kwenda anja ya kũrĩa aya erĩ marĩ, kuona ona kĩrĩro gĩa famĩlĩ ciao nĩ kĩringĩte ihiga kũrĩ thirikari. Thutha wa ikundi cia kũrũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ kuma Kenya na Uganda kũugĩrĩria gĩko gĩkĩ na ningĩ kũgucĩrĩria mabũrũri mangĩ ndeto-inĩ ĩno, igoti rĩnene rĩa Uganda nĩ rĩhete thirikari kahinda ga kiumia kĩmwe kũrekereria aya erĩ marĩ muoyo kana makuĩte. It's now 14 days since the abduction, and neither the government of Kenya nor the government of Uganda has provided any credible update on their whereabouts or condition. Kũringana na ahũranĩri ihoto cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, Oyoo na Njagi arĩa nĩ a gĩkundi gĩa Free Kenya Movement manyitirwo mĩgwate nĩ thigari cia Uganda tarĩki 1 mweri ũyũ mũciĩ wa Kampala magĩthiĩ kũhũrĩra ndebe Bobi Wine ũrĩa ũrenda gĩturwa kĩa president. The government of Uganda must immediately and unconditionally release Bob Njagi and Nicholas Oyoo or produce them before a competent court of law. Wakiri mũtongoria na mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Karũa nĩ orotete thirikari na ministry ya maũndũ ma nanja akiuga gũkinyĩria rĩu nĩ mangĩagĩrĩire kwaranĩria na thirikari ya Uganda na kũrehe na gũcokia Akenya ya bũrũri-inĩ. No known formal communication has gone to Uganda from the government. No protest note, no inquiry note, because they should be saying publicly, because we need to know, as Kenyans, their families need to know. They would be saying, release them or take them before a court of law. In Uganda, just like in Kenya, you have to be taken before a court of law within 48 hours. Aya ti Akenya mbere kunyitwo mĩgwate mabũrũri tũrigainie, kuona ona Mũkenya Boniface Mwangi na Agatha Atuhaire wa Uganda nĩ merega kunyitwo mĩgwate na kũnyamario bũrũri-inĩ wa Tanzania, mũtigo ũyũ rĩu ũkĩoneka gwĩthegea. I want to tell the three heads of state of Kenya, Uganda, Tanzania. The Jumuiya was not about you protecting yourselves from criticism by your citizens. The Jumuiya is about the citizens of East Africa engaging one another, trading with one another, delivering services to one another so that they may prosper. Now, instead of prosperity, it's doom, gloom, death, abduction, and torture all over East Africa. It's a shame. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩchimũ Joseph.